Nwega muno nito wa guthie na mbere guikarania na ithuĩ nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya ũmwe nĩtũgũtukĩrĩra maũndũ macio megiĩ wendo thutha kwaranĩria na Kamau wa Kang'ethe gũkorwo mena Susan Gitau rĩu nĩtwaingĩra ihinda rĩngĩ nĩgĩtũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa mũthenya ũyũ wa Valentines ũrĩa ũtuĩkaga nĩ mũthenya wa gũkindĩra wendo kana wa kuonania wendo kana mũndũ kwĩitũrũra mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩamwendete njuĩkaga we nĩ ũrerwo ũmũthĩ wothe kana nĩ wendetwo kana ndũrĩ ũrerwo eko ndũrĩ ũrerwo gĩa na mwĩhoko he mũndũ ũngĩ kwanja wanjĩra atĩ ciakinya thaa thita ona ndarĩ arerwo kana akaiguaga surprise nĩekwanjia kwĩyũria kaĩ mũndũ gũtarĩ kaũndũ ndĩrabangĩrwo o ũrĩa wothe ũrĩbangĩrwo batagĩkorwo mwĩna ũgima wa mwĩna atĩ andũ haramũtira nĩ nguona ĩyo arĩ thigũkũ njega ya Valentines na arĩa tuthiaga kanitha ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ ka mũhu ũrĩa marũmagĩrĩra kanitha wa Gatoreki umuthi gatatũ ka mũhu nĩ kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia koguo rĩu mũndũ nĩ ararigwo rĩu gwĩka atĩa ũgũthiĩ atĩa no mau mothe no mũtũgũkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩkona kĩũria kana wĩ namba itũ SMS nĩ 22488 kana Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthii tũkĩrora ũhoro wa wendo na mbeca ũhoro wa mũthenya wa Valentines kĩrĩa wagĩrĩire kũhũthĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ndũkwananga indo kana wanange kũringana angĩkorwo wĩna cio macio mothe nĩ mũtũrarĩria mũthenya wothe na Beatrice Mũragũri Beatrice Mũragũri nĩ mũtaaramu na nĩ mũtaarani na nĩarĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nake akĩrĩte ready Nĩkwega mũno smart mũthenya wa wendo no tũgerie gwĩchocha mũthenya ũyũ rĩ nĩ njũĩ tũgũcokera maũndũ mau mehime quality nĩ mũtaaramu rĩu mau mbere nĩkĩ gĩtũmaga wĩkĩrĩrwo ũguo Thikũ 64 rĩ wagĩrĩire gũkirĩra mũndũ ũguo kũnjũria ũguo nĩ ta kũnjũria atĩrĩrĩ twĩkĩagĩrĩra Christmas tondũ wa kĩ wakora mweri 25 ya December ri mweri ũrĩa kũrehana mweri 25 ya June ya July no he ũritũ tũkorwo twĩkĩrĩra mũthenya ũyũ mũthenya ũyũ wĩkagĩrwo tondũ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩonania wendo na ndirauga atĩ wendo ndwonanagio kuma January nginya December nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri akorwo nĩ wonanagia wendo hĩndĩ ciothe no gũtirĩ hĩndĩ nĩ gũkinya handũ mũtũrĩre-inĩ ona yuago nĩ rĩkinya handũ geka atĩrĩrĩ rĩkeruta guoya na rĩkagĩa guoya ũngĩ rĩu mũndũ nĩ ũhoro wa gũkindĩra wendo ũcio ũkoragwo kuo na arĩa makoretwo matagũkorwo na wendo ũcio rĩ makarianĩrwo nĩ tofauti ya makoretwo nacio makarianĩrwo nĩ ihenya makoretwo magĩteng'erania makamba makeheria macio makaririkana ũrĩa mambĩrĩirie tondũ ndĩna magũti andũ mambĩrĩirie magĩikanĩria banga ndĩna magũti andũ mambĩrĩirie magĩitana ndĩna magũti andũ mambĩrĩirie magĩtana we metanaga my darling na bebe na maũndũ magĩtũgũthi ciugo gĩtũgũthi tũgĩikagia hani na rĩu thikũ ici nginya kwĩna nginya tũirio twega na minji bakori no ciothe irĩaga irio nĩ irio irĩagĩrwo ho rĩu tarĩkĩ tũkĩrĩ ũhoro wa ũrĩa mũndũ agĩrĩire gwĩbanga njĩria njega mũndũ angĩonia mũndũ nĩamwendete either wĩna mbia kana ũtarĩ nĩ irĩkũ nyambe njuge ũndũ ũmwe Njoroge wendo ndũkoragwo kiuma na igũrũ wendo umaga na thĩinĩ na he kĩndũ tuaga maita maingĩ ndaugĩte last week ndarĩ haha mwĩroreri nĩ hinya mũno gwĩtua mĩaka 2 mĩaka 3 koguo rĩ rĩrĩa ũrona nĩ twakinya hĩndĩ ya kuonania wendo ta mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ nĩ kũringana na ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarana na mwendwa waku rĩ he gestures kana monio kuonio mũndũ wĩkĩre caka nyambe njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ monio marĩa ũkuonio ũmũthĩ rĩ ndũkambe kũria ciũria nyingĩ ta wamũkĩre monio macio ũrĩa kũrĩ tondũ ũyũ nĩ mũthenya wa wendo nĩ ngwenda kũheana example mũthuri ũyũ angĩkorwo mũtumia waku ndamenyerete gũkũhagi na ũmũthĩ wakinya hwaĩ-inĩ wone nĩ agũkumbatĩria ti ũrue naguo ndũkanyite mĩhuko ĩcie nĩ gũbora ragũbora aca nĩ kũmenya amenyete atĩ ũmũthĩ rĩ yagĩrĩirwo kwagĩ kuonia wendo yes nĩ yagĩrĩirwo kwagĩ kuonia wendo ũcio I mean thikũ icio ingĩ no ũmũthĩ nĩ yagĩrĩirwo kwagĩkĩra mayũ nake rĩu mũthuri ũcio ndari ũhoro wa mũtumia mũthuri ũka nawe mũtumia mũthuri akinya hwaĩ-inĩ kana o mathaa marĩa kana nĩ agũkĩrĩra akwĩra nĩ ngwendete rĩ ndũkone tarĩ ngoma mbĩrĩrie kumwo nacio tondũ rĩrĩa akwĩrĩte rĩa mũico nĩ akwendete akwĩrĩte mũkĩhikania kana agĩkũingĩria box ndũkambĩrĩrie kũria ciũria nyingĩ kana wambĩrĩrie kũgĩa na wasiwasi uge atĩrĩrĩ ũngĩona akĩnjĩra nĩ anyendete nĩ anjĩhithĩire mũthuri angĩandĩkĩra mũtumia I love you kĩrĩa I love you bakũria are you okay gwĩcokagio nĩ gũkũringana kana yuma yako kenjuge
ni ukoragwo ukirikana Njoroge mukoretwo muikarania atia aiko ni umenyete kwandikira muthuri waku message aiko ni umenyete kwandikira mutumia waku message ndakuria kiuria ta kiu na nikyo njiraga andu ria mokite semina-ini citu atiriri gia na kamutugo ga gwitagwo panel beating kurimira wendo na guikara ukiheaga cura njeru andu heagwa cura njeru na iheo nyingi uheagwa cura njeru na ciiko ciaku na now with the phone technology kana thimu citu thiko iciri like njuge ndumire gwaku nyumba riu wira na ni nyumire gwakwa nyumba riu ndi wira ndaika igiri ngiona ka ndaika imwe ngionika ri wandike to ka message ka to just 2 words wa mbere kumuria ta ka ni ukinyire we inio maidi ni amenya ni akinyire no that message yukite ri ni koragwo ki haya kumbe nyina wa Njoki no esira iyo horo wakwa kumbe ithe wa Njoki no esira iyo horo wakwa hagakohe handu karahutia ngoro actually ona wendori ndukoragwo ati ni heo nene to no ugurire ngari no ndamenya ngoro ndu nyendete ni ndiuko ndi comfortable haya ni icio ni cigo ndito muno na ndĩreyũria mũndũ angĩkorwo matirahotanaga thikũ ici mũthenya to mũthenya nĩguo wa kũhota gũcokanĩrĩria andũ arĩa matarahotanaga kenjuge nĩ hinya gũcokanĩrĩria andũ arĩa matarahotanaga tondũ ni mukona na wasiwasi nyweri riu ni ta haria riri ria Kenya yarwagira wiyathiri wakinya handu watuika ati muthungu ri ni kuratuika handu marika rungu rwa muti mayuithanie na muthungu na makena na atiriri turacemania tutari na matharaita kayo menya we ni tukwa kwihoka na he mundu uri kona matharaita make hithite hau mahutini the same case applies to that muthenya wa muthi ndungituika tutiaretie wiki igiri ndungitoka mutiaretie wiki ithatu kana mwaritie mieri 3 mithiru umuthi niguo mundu aroka kwaria aiko ni wenda muthenya uko wi wa kwagirira ri undu mwagiru no ukorwo mwaranirie mbere niguo muke mujengete communication mujengete wiguano niguo muthiri uko just like any other day mukunguire wendo wanyu reke ndiurie na nweka muno ni gukoro kuri andu makoma mahitanitie na ringi mahitanitie just before muthenya to munene kana kwendia kwena undu wa gukunguira andu ta wendo ni hida rikuringa ni hida rigana atia rinene andu magire gukirania tondu andu ngano makiranagira ndari andu ingi majira ni ngirirwo wiki igiri ni ngirirwo mweri mugima ni tutiaranirie mwaka ni kahinda kaigana atia andu magire gukiranira tabi kucigana wewe tamutaramu Kenya bejuge gutire gukorwo gukiranira igana kwa igana no kuri kinya handu kugena communication kana kwaraniria na kwaraniria haha Njorogeri gukwarania uko kwimia mithemba iri verbal communication and non verbal communication dariri na gikuyu kwaraniria utwaraniria ni verbal twasejania ciugo ciugo citu ni iracejania no kwi communication yenge yake ya etagwate ya ishara kana ya sietagwa cieko nirona iriare tareure ndarugo na kanua no mwiri uria migendere yake nyumba yo ri nirona ni he andu arenda na behane kwa muhiano ni mukirania wiki igiri na muthuri waku na ni urenda nyumba no ukinyire handu bia mutu wathira gutire mutu mwira ri gutire mutu na nyumba no ginya iki atia kuriyo ni ukinyaga handu riu ndwenda kumwariria tondu tiete matida kwaraniria no ni tondu inyuothe muri iguru tio mundu ari iguru ndwenda kwaria tukene wagua riu kona situation yo gutai na muturi kule magiruta nginya thaburia ya ngima kana mathaa ma kuria ri thani kaigua metha-ini theri haya mathaa ma kunyua cai kiroko ri mutumia akaigirira indo cia kana nako utakiriria agathondeka giturugi gia muthemba hau agathondeka gicuru kia dite curu wa dite ni uyo utakoragwo na sukari na muthuri amenyete kunywa na sukari koguo na menya ndarerwo gutire sukari koguo aigua curu ucio nduri na sukari ri ni agucie nyumba nduri naki haya undu ungi muthuri angika ati indo citagwo basic commodities cia nyumba indo iria itumikaga o muthenya ni athie bafu ni akora nginya utire thabuni no kanyamo wake akuyoga kariku ito kau ndugura goro muthenya no ndangiuria riu ni athione gutire naki no ni mutwarire nginya mai aria magitwaraga mai na kirai na kana kwina nginya mai another indication kana lugha ya ishara kana ya ciiko ri ndiko tuti yake ura thitima na token mio ya bereria ri ukona mutumia aramiro zileza kana oigwa yakiuga atiriri ri na ri inegene ri thitima ri
miore kaya bagati akamedia jirani oikaria deposit ya thitima riu nake I can take that au atiriri ai inegena ya thitima nario ri Dawe deta muthuri kana weta mutumia tondu nowadays we are andu ni mashare responsibilities ri ukona he ni ndege nuko ogikatia ukona ri muthuri ya thimu kana mutumia ko ya thimu kana akauma kaja kaura tokeni na ukakanya that is full communication andu ni kuhithania mehithanagira kihiko-ini kana niki kajulia tiriri Njoroge na nejuga maita maingi gauga atiriri hiundu itai ndamenya ati andu makihikania kana makiuhana ri wenda ukorwo wi iguru muno ati uikaraga ririo ariri urako na tifu kudirathoma asa out of experience wendaga hindi ciothe oikaraga ugikaga atia oikaraga ukiaragirio ni mundu uyu ugaikaraga in fact thimu yahurwo kana message kaingira uthiaga ukarora ai ngoe ni muraguri wahura kumbe ni mundu anyandika please call me you want to every time mundu ni muraniria nake na the sad part of the story is that wendaga kuigua akorwo ni weri wendaga kuigua maundu maria mega arakwira iguru ria kuwe no ndwe mutiaragirio horo wa maundu maria ni ko improve for example rere ibure ya muragu hanari ni hinya muno were girlfriend yaku ati na nie mareke ngwire njoki kanwa kauga aku ungiaga guthondeka ni nduka muno guikarania nikanuga no ni wona kanwa rege mururi kwaria ri no me akuri maragia ri kamenya ri oyo ne gakona thina muno buro tino ni gukiumireria na tukorwo tugiciria atiriri muimu itu sina gucenjia kana mwanake sina gucenjia kana ko uyu ni mwanake mwinake ri mwanake mwinake na murauha na kana you are dating riria mwina airetu arataku ukonaga na ndari ti horo last week litho ni rathiuruka muthiururukire ungiwe na nie ndiuga ati ni uru tondu hemu magario ngiumagarie no coke tondu na kirorona tidatu gikuo so kada muda nitagwa na ngebe garini na yako cokia milioni tiati ya lasai moro aginya matawa na gukima ngari ciene na kuhiengo kwa athie maguru na kurigwo ni suma pila sisi kwa goko na ikenge cia thitima oyigagwo takamutira akaundu kau na uria ngai obete andu angi reke njari uhoro wa na ni ndaugire hara ngimera kama gwaka ngethe ati ni nyenda kwaria uhoro wa ma haraka muno hakiri ciakwa ni cienda kurora within a second women are very fast gwika analysis within a second ne kiwe umagaria itari nakio regio no aumagaria kindu itari nakio kana ingigeria ati ari ndigikiona hoka kindu ita watele mwiroreri ukaiganira na kia ngai kurathimite tondu nawe no gukurikinya handu wita mutumia hakona ke he mundu rumiongi urakumagaria kurigana kia ngai kurathimite nakio na guthiaga atiriri Njoroge kiri urathimitwo nakio ri tikio uri ongi athimitwo nakio ni hinya muno wone sita qualities taru ria wetha mutumia ri he no wathiurukaga na kiria na checklist wa mbere ni ndio na mutumia waku with due respect wa mbere ni gwera mutumia mwinyihia ni gwera mutumia ukirugamite unawe ni gwera mutumia rege kurakinya handu hari waka sufe akana sufere ya soda dali horo last time ni gwera mutumia wena gethiro rekia muthemba guo na maundu maya mamuthiurukiye tuge ni manene those things ndungicio na mutumia inimwe urionaga mundu murathime na mbere no na thutha gakoro ni kwihinyiria rehinyiria uriona mundu murathime na goko thutha ukora mundu ungi ndikuhagwo na ukobene kuhaswa rahasu ukinyaga atiriri you narrow down ukana narrow down kwiriri first of all diakio anige diakio anige okioe mundu ona muthithana kesi mundu ramugambira na ginya murari uniona kana tari mariria kinyitwe diamerete tareke tukahariri muthu ni guthondekwa thondekagwo mundu no tondu turaririe ginya horo wa besha na ruwendo kwiragwo ati mwanamke ni tabia kiguo no hote guthondeka mundu uria ramuete hana uhuthire mbeca ciaku na resources iria wina cio aikare uria wendaga jugira maita maingi nduri magaragia agikoro akumagaria agikoro na kihau ya kumagaria ni hinya muno kaundu ge thina waku ni hinya muno gukokirwa nako
atiriri nita cliché yani statement ino kana ugyo utira ukiwa atiri iheno nginya ihaice miti koguo na kwa kihaice miti na ikaundika moko na maguru ri no ukira rugama tondu iheno nginya ihaice miti koguo ari thi haice nginya handu very risky tondu ni as long as amukihi yego no ko ngikatia riu tarumeri moya atiri ati tondu no ko tukiumagaria no digiri ya kumagarania ri it varies kuma mundu murume omwe uthio kuri uri ungi na nini njui arume ni akumagaria in fact ungikora mundu rume utaraumagaria ri na muthuri waku ndaraumagaria ri we menyo tari hono ariumagaria no uthiicio na tikumagaria we umagaria no kinyo kumagaria na ndugathie fiu ucoke. What am I trying to say? Neto ditrata riri, turara tuma ditrata tuma adu mahitanie, tondu ni marahitania muno kihiko-ini, na marahitania tondu practical na tondu social. Wabere tuena kumagaria ni gapati kamwe, gake riri, mutoranite nake riri, tondu no muthi tondu no hare citizen ro mareka, mena ginya limousine, kapo ikureho na limousine, ndo kigirete na limousine na heo kahua, na heo kawaini. Mwine, ona rumele media le makiritaga ndo wega. Nyambe juja tira tikumenereria wambere kwi mugo wagi kuyo uga atiriri mundu ethwa haria gwikinyira na gutire hende kahe kage kia mufuto wa inde to no urigwa niguo ona ninge da uko nili muzini omwirorerire dina maudu maria mothe magi no nguike limuzini niyo no igekuo limuzini iyo soke gisoka ukinye agisoka kunginya nyumba hwaini Njoroge uria arandodi wako arugamite na kuburi igiri na nyororo kurigano nginya kuria nyumite gwenda kuga ati muthenya wa muthi twikungurira Valentine wikindo wetagwa priorities muturire-ini kana mufangire wa mafata muturire-ini kuma fata uria wa iguru fiu utie fata utari fata kuma fata uria wa iguru fiu guthie fata wa thi fiu umuthi ni kugurwa mahua na kwina magurwa mahua ginya mabesa nyingi muno na muthuri angikorwo ndunagura thukuma aikorwo ndunagura thukuma ndugatware mahua macio aiko gutina gya kuria aiko that's what I'm saying mwana athibata gutwara mundu dina ya goro ucoke rucio uhingirwo nyumba ndungithie dina ya goro na ciana ci hau nje itindira fisi ndungithie gutwara mahua na kio ya thukuma ni wemeto ni gutwara koguo kio ya thukuma iko kira ithiginya gukira mahua macio koguo ri niguo ote gutwara mahua muthi no nginya kona na consistency kana mufuatano wa maundu megokoretwo ikawa kumucia tondu tutikwenda andu maheane mahua muthi ucio ningi tugathoma news andu ni maratemanire tareke ngwire umuthi ukoragwo wi muthenya mwega no ni muthenya ukoragwo wi no gwati munene muno na ndigwenda kuheana ka incidents doni the university university ni yakimenya ni ukora andu ingi muno akumagaria na to kumagaria tu maumagaragia na magathie na karara aire through university ni ukora kimenya this very day mama mangania nginya kadehera mahua ndaikaraga ndathomaira Kenyatta University Nyayo na hostel ciari Karumaka opposite koguo ni ungihotire kuona we rugamite kona eno ni ungihotire kuona no waingira ku rumu fulani no waingira na muingirira ka waingira hana atia yani magaria gya fiu magaria gya fiu sina maitho ni namu riu he handu he mwanake watu anyitwo gutwara mahua fulani rumu fulani apparently ndaigirire rumu yo ona kija kiingira rumu yari hau mbere ya gukinya rumu ile atanyitwo kuingira kenjuye thutha wa kuingiria mahua kuria gutagirire ni kwa ina haro nene muno kwa ina haro nene muno hatonyie kuria utarikuo na gwituka ni ono ni agutanyaga no yo gutanyaga akiingira riu agikora riu ni deliver mahua na ame mahua mambele sai mu matikanagerio guo hena kwitagwo procedure mutaratara ni kwa thiri atia haro nene koguo kuri andu mekuhurwo muthi kuri andu magutigana kuri andu makurwara muthi kuri andu airetu kana kuri andu magukua nda matagubangite gukua muthi koguo no kiria university ya January gatire ona kamenya kumagario gya fiu koyo kumagario hanini ne kumagario muthi gya fiu akumagario gya fiu neru arume matirura gugura marora he murorere wa rume yes
ni ugwati mundu athome na kama undu maria na terere ihinda riake heka undu kangĩ ndĩrona gakiario na kegie horo wa andũ mena mbeca kĩhiko-inĩ na akĩkona mũthuri agĩambia ndenda mũtumia yake arute wĩra na mũtumia yake atindaga hau akĩmuona angĩgua maima na arũme na rĩngĩ nĩ mũtaratara nĩ mbeca megũthiĩte kũrĩa ti mĩingĩ mũno menjera kĩhiko-inĩ tondu muthuri ni arathukuma mutumia ikare nyumba ati ni muthuri ni aratigira mutumia yake ndakombo ndakumwe empower tondu turari horo wa wendo na mbeca so the issue ni gwetira mutumia yake ndakombo ndaramenya akumbũrwo ku nyumba ikengwire mundu akumbwo bagirwo hari ari tari ndukanatinde ati ugicunga mutumia waku muno kana mundu atinde agicunga mutumia wake muno ai uyagwo mayo muri onake oro hau mundu wa guthie no wa guthie na otoria ukoragwo na kiheo fulani mundu wa muthemba ucio awikaga na kawika smartly oria mutengeria tengeraga na gatengera wega mundu wa gucuna githemba kiu na kuingira akiroraga saba ciene he will do it and he do it well or she will do it well koguo ndukatithie mutumia wira tondu wenda ikare nyumba guikara nyumba haimaanishi ndari kinya handu ume na no ake kuma yagikorwo we utakiri kwigire nduthire wira koguo horo cio kugira mundu ni elimu na gucungana na gutinda ukirora taru thimu ri taru thimu nyonaga atiriri andiki taru thimu tena yakwa ndikire na password mundu andikire na oyo akirore no wonaga hingiririo ikiritwo password ta 10 nginya na imwe urahingura na kiara ile ndio kahingura na othio na rigi gakorwo nyambu iretwo vote. Thank you. How wendo gutiri handu hari kinya hage wendo fiu njugire ni ithimi itarahanana we akinya ni wekira password ati urathi uguo screen ya thimu huwa osoko uguo ukabata ugakira uguo no kare kinya na dot hau gatagati aya ni kore kinya dot ati ona athie bafu muthuri kana mutumia gatindia kire no thima weka ati nyogo eko block hau haronania kindu gitagwa atiriri kwa kwihokana na niki giki urahingiria thimu-ini we niki giki urathikora thimu-ini ene that is it ni njira atumia atirira tondu atumia ni gukoma kona na wasi ucio munene muno arume mari ona ni macuthagiriria no we mune kajuga ndikwa akadia kwita thina kiundu giki kwaga kuiganira ku gukorwo kwimani wa mutumia kwaga kuiganira ku kuonekana kwi tawatia mutumia gukira kuri muthuri na njira gatumia atiri muka semina ungienda thayo tigana thimu icio na mnyora kuratika ati mero ni madiscavitera marikaga ni ndwathi muri tondu wathi bafu ni kwa tere ni miratigira bafu switi oya baba ndienda ndo mnyazi moyesi kafe okay fine maigira bafu tugira bafu switi tugothi na tuyoge ani ukwete ikara hu switi gwethere ngu Never in a good. No, they can't hear. Women are very sharp and efficient when it comes to investigations. Mutueria watumia na athuri ndogiganana wathuri bio watumia bio maundu maya turageria nwekera tumangurie maundu ma tondu mo practical maisha ni macenjetie Kenya tena maundu ma technology tena maundu ma social media tena maundu maingi maratuma tena atumia marathiaga wira uramenya watiga mutumia gicagi aingira kienda kwenja nduma kana kurimira nduma coka ikiri ng'ombe mahuti mawira wa madange na nginya kahinda ga guthie kumagara madange na kahinda ga kumagario no riu muthio mutumia ucio wira ndokire wira ta guku wewe wira kuria thire ku kumagario ni kumagario ni arandikirwo message yaro atiriri kama idia bitches akile job ni aje na nikiwira tugiye turatuma andu matigane muthi kuri andu mararira ni ratha icio na matigyo nani muthenya wa wendo wa maundu matari na kuria mari thank you mitumirire ya lugha kihiko-ini ni very important taiu miaka ri hori ni ndigagwetire dia but nowadays wakora you hi dear how are you ona riu nginya ringi muthuri waku kana mutumia waku hi dear how are you na you know ureta na dear you don't mean anything you actually dole na muku thina waku no ni haria tukinyite kana riu wakora message riu tugere members tugere group ya WhatsApp kana group ya WhatsApp kana andu atu tutanagia wira nao makaja hey dear
have you done this? The boss wants this. Rĩu mũthuri wakwa ngĩona ũguo rĩ na ko rĩu tũtikoretwo tumanĩtie ngoro na akamenya harĩa arũgamĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ mũthuri ũcio no nginya aringĩria heho kana mũtumia ũcio no nginya aringĩria heho koguo rĩ mĩtũmĩrĩre ya language ĩrĩa yatũmĩka rĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno gũcontrol kĩrĩa kĩrauma na kũu gĩkore thimũ-inĩ yaku tondũ no ũkinya handũ ũkandĩkĩrwo he mũndũ wa group-inĩ yanyu ũngĩamĩa postĩte kĩndũ rĩ mbere ya ũhingũrĩte rĩ kana kore Njoroge nĩ aupostire kĩndũ WhatsApp rĩ what happens kũringana na mũrũgamo kũringana harĩa ũrĩ kũringana na mũrũgamo waku in the society na kũringana nĩ wa gũtũmĩra na nĩkĩ aposta harĩ wamba kũrora ũguo tondũ he akwa nĩ matatũ-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa we thutha waku angĩona nĩkĩ gĩakinya thimũ-inĩ yaku rĩ ndagwĩciria nĩ gũtũmĩrwo watũmĩrwo akuga we consumer ya kĩndũ kĩu tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ ũassociataga na andũ arĩa in most cases andũ arĩa wĩ nao rĩ no nginya hagĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo underlying factor nyamũ kaũndũ kamwe karamũnyitithania koguo aragũtũmĩra gĩvideo gĩkĩ tondũ nĩ aramenya wĩ consumer koguo rĩ ingiuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũratũma we are in WhatsApp groups ona let me give a very good example gwĩ timu ĩtagwo timu Mafisi Sacco na kwĩna nginya timu Fisilet Sacco nĩ kũrĩa airĩtu reke ngiuge society kana rũrĩrĩ rwakagwo nĩ mũthuri na mũtumia ũguo ti hĩndĩ tũngĩkorwo twĩna Fisi na Fisilet tondũ hĩtĩ ĩno hĩkagio hĩtĩ that is it indo iria yatũmwo kũu Mafisi Sacco tarĩ ũmũthĩ rĩ to be very honest there is a lot of activity in WhatsApp groups ya Mafisi Sacco why rĩu ũmũthĩ rĩ ũkoretwo ũgĩikara na ina maana like to suggest that nĩũrakenia Njoki Akinyi Mwende na ũmũthĩ they are all expecting rĩu Mafisi Sacco na Fisilet marenda rĩu give me ideas how do I sort this one out that one huyo mwambie you see her in the evening that mwambie we umetumwa kazi Meru mwambie na we mwĩroreri reke ngwĩre we mwanake waingĩra kana mũthuri waingĩra ĩtagwo atĩa Kenya ũthiĩ ũmũthĩ gũthondekwo channel O nĩ ĩtagwo channel O na ndũrĩrĩkĩria kwa mũtumia waku nyũmba one channel O ĩyo ũkamũkinyĩra Sunday rĩrĩa nderu ciamerire na channel O ĩgĩthira tafadhali channel O twarĩra mũtumia waku on the other hand mũtumia we waingĩrĩte saluni o Friday ũhũrwo msasa na ndũinũkĩria ũmũcaca ũcio mũthuri waku tafadhali ndũgakaithie mũtumia wa mũthuri wa mũtumia ũrĩa ũngĩ tondũ nawe no ũkarĩha likewise Njoroge mũndũ ũinũkaga Nyĩrĩ ndũkanyite rĩu mũtumia waku arĩ Nyĩrĩ wage nuko akona ko iruka watu nuko kuona stage ya 2NK Sacco tutigakona ningĩ rĩu wĩna gũkũ ciaturaga ũrĩrĩkĩria na kũgari ciaturaga ithiaga mũndũ thia idimage na gũkũrunga wa muko hapo stage ya forward travelers inokera ya tumi yanyu inakira andũ anyu tondũ nĩ maramũbatara na gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte kwendwo na arĩa matarĩ na thuri na arĩa matarĩ na andũ akũmwenda tafadhali extend love kuri andũ acio ahakuhĩ nawe ndio mara maitũ nĩ mathira endera mũthuri waku Valentine cega oni ntaguhekana gwambere igiambĩrĩirie noguo in fact in a very special moment for me nyambe njuge thengio mũno bwana Tita Mũragũri nĩ kũheka nyaka ũka ndigio kauka tahete rutha namba igĩrĩ nĩ watũmire ngauma gwitũ gaturi kwa nyina mange wa Mwangi wa Marũke thiĩ Karundu mũkũrũ-inĩ na ciatene icio ciathirĩte no he maũndũ mami na baba matangiahingirie marĩa mahingirie mũthuri ũrĩkũ wĩ mũthuri wa bata mũno baba atwara twakwa tũtatũ nĩ tondũ waku we ndĩna ngerenwa ithatũ nĩ ciana that is ndĩna Wangari ndĩna Njeri ta ndĩna Kariũki nĩ tondũ wake asante sana happy Valentine ucio tuma nake etagwo Beatrice Mũragũri tukĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa wendo na kũrora maũndũ marĩa practical maũndũ tũrĩa tũtũmaga andũ igwe makĩreha na igũrũ na ũngĩtuĩria maũndũ maingĩ marĩa matũmaga andũ mareha na igũrũ toguo waigua nĩ maũndũ andũ magĩikara thĩ maranĩrie na tũtige gwĩkũanĩra o kaũndũ gwake tũigua mũndũ etwo Ndari waigua etwo Dia waigua etwo atĩa ũgakorwo atĩ we nĩ wa gũteng'era na kwanjia kũmũtuĩra cira ndenda mũndũ gwĩtwo Cecilia Junior mena Timo wa Esther ũndũ ũmwe na kama na Wili wa Marebe maingĩre matũringithĩrie rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ coka tukorwo na Wanjikũ wa Gĩtonga nigetha tukwĩre gũkũ Inooro kana our sister station mwena ũrĩa ũngĩ nĩ matuharĩrĩirie dinner na dinner radio nĩ kapu
andamenya ru kapo ni andu eri ni muthuri na mutumia kana mundu na mwendwa wake so nginya mukomo ikanitie kana ki oria muoya ine ni nyumoe nto turamuhaririria dina umuthi na tuko tukirwo horo waya ni wajiko wa gitonga thira kaida gatari kuraji na mbere kwirorera Inoro TV nituracokeria kaida gatari kuraji